na mbere na kuria ndagitari tana ikiria ni tukugwetete mwana gwo ni kuonga mieri 6 no yatumia mega mwana ndarahuna ukamuongithia no araruta mieyo no ararira no wagirirwo ni kumuintroduce hihi iria ringi tuge ria ng'ombe we ni tuiguite uhoro ucio wa mwana ndarahuna no reke ndikuririkanie gitumi kia we guthie clinic ni mwana agathimwo kiro undu ngiri andu ni meciragia o mwana ararira tondu ni muhutu hihi mwana ena gathina kangi koguo to nyondo warira ona ndaramba kumenya nikio tugire waririe mwana waku nigetha umenye kiria mwana arenda undu ungi ndagitari ni agukwira ona wathie clinic ni agukwira mwana uyu ndarahuna na akwire kana ni iria riaku ritaraigana no riu mwana akorwo ndakinyitie mieri 6 ri ungikorwo nduri na iria ria kuigana ri ni ukwirwo hihi irio uri ongika nigetha iria riume ringi kana kuri iria hihi mwana angihuthira ni kuri iria ritagwo formula no ti iria ria packet kana iria ria ng'ombe direct kana iria ria mburi kana ria ngamira ni iria rithondekeirwo specifically mwana utakinyitie mwaka umwe riu ni rio iria agiriire kuhuthira uguo utanauga reke nyanjie mwana uyu gacuru ri amba wone ndagitari agutaririe ni agukuguide twakinya riu mieri iyo 6 ri na ni urenda riu kuhe mwana irio ri ni irio iriku mwana agiriire ni kuheo tugaga atiriri ririkana ni ngwirire kiria giothe urenda mwana waku arie ri weria kiume iria-ini ugu kariu kuhe mwana irio ri tiga kumwethera irio atari aria ona we utari waria tiga kumwethera irio anga prawn anga ndo irio ici iriagwo na guku ni athungu na we ona nduri waria icio ni kumurehera allergy tondu mwiri wake ndumenye mwethere manyeni mari uriaga kiria giothe uriaga riu ngurani ni riri mwana uyu ndari na magego kana hihi ona ndari aramenya gutanuka tondu ciana ni kimenya gutanuka ona itari na magego uguo kiria urugite urenda kuhe family yaku ri indo iria tukugwetete mundu agirire kuria ri cikimakime kimakima na gathufu ona korwo ni nyama ukurugite gathufu kau nengera mwana o uguo ucurugite akorwo ni ureciria kuri kindu mwana uyu atagirire kuria ri ndukiagirire gukorwo kiria kindu kiu so gutire irio mwana atangiria oro tiga iria ria ng'ombe tugaga mwana atakinyitie mwaka umwe ri ndangihota guthia iria ria ng'ombe ithe nduonaga gacaũ gaciarwo ukagira gagathii urona mwana ukagira na niki turenda gutua ciana citu ng'ombe ati urenda kumuhe iria ria ng'ombe na ti ng'ombe ugatunya ng'ombe nigetha ukiohe mwana na we na iria ugo tuthie na mbere na kuongithia akorwo ni wenda mwana waku agie na iria athie na mbere na kunywa iria tucoke tuhe ciana citu kiria turaria no hari ngurani ya iria fresh na iria riri ringi mara ni thiku uguo mwana wa kuma mieri 6 no ahuthire mara kana yogurt na ti yogurt ici cia cukari ni yogurt ino natural so iyo mwana no ahuthire atakinyitie mwaka umwe no ona uhoro wa gwikira iria irio-ini nigetha twekura na thufu gwikira iria ucuru ikira mai reke mwana anyue iria riu akorwo ni akwenda to nginya akinya mwaka umwe ri wona hihi ni arenda iria ri muhe iria no to nginya ndagitari tunagira hamihariria irio ni ugatika ni ciana ni iriraga ikarira tondu hoko mwana ucio ni murwaru tiga cindano iria tugiririirie mwana mirimu iria tugiririirie ri hihi ni mirimu iriku ingi inyitaga ciana iria common na ciana murimu uria common muno na ciana ni homa na kana ge kanini ri ni ukuigua ni kanyitwo ni homa na twana tunini tutihota kuruta kimira ni kuhingara tuhingaraga na ndawa ya twana tu ni kindu kihuthu muno we tumae twa cumbi na gakotonu utatirie thini wa maniuru o uguo tu
ungiona mwana ni age urugari ni ahiuha kana ndarahota kuonga tengera thibitari no akorwo no kahoma ri na ni uratatiria tutu mai tu twa cumbiri na maniro makahinguka ri tiga gutinda ugitengatengeria mwana thibitari ungiona mwana ena urugari na ndarahota kuonga tengera thibitari tondu murimu unyitaga ciana na njira iyo ni kindu twitaga sepsis ni blood infection ya thakame tondu mwana ndari aragia na kinga ya kwigiriria mirimu ino ucio thie thibitari kindu kingi kenyitaga ciana ni pneumonia na ni njoi andu ni metigirite tumetaga lemunia no mahitia maitu twiciragia pneumonia irehagwo ni heho no pneumonia ndirehagwo ni heho irehagwo ni bacteria kana virus ugu kuhumbirania mwana ri ndakara ni ndagitari reke twihumbe uria kwagiriire okorwo we wikirite kabuti to unjikirite ri niki kiratuma wohe mwana na tauru na murengeti niona ndigagwo muno njiguaga kurugamia andu ndimwire ati wetageria ume nyumba na murengeti wiohete na murengeti ucoke ogerie kuria irio tondu no urongiria mwana ugerie kuria irio wihumbikanitie one kana ni ukota ku ucoke uge mwana wakwa ndararia mwana wakwa aturaga utoro ona yo ngitura wihumbirite na murengeti day and night ukwaga gwiciria ati ni utuku ingo ciothe ni utuku nginya riũa-inĩ mwana na mbucuri nikio ciana twana tutu turahoma tondu kana kau gaturaga kahumbiritwo gati hindi gaga stretch gaturaga kahumbiritwo kohanitio guti hindi gakahurwo ni riera ria nja anga riera rina ruhuho rwatwikire ruru na njira iriku uguo njira imwe ya kugiririria mwana kunyitwo ni pneumonia ongithia mwana agie na immunity yo kinga yo thie njanjo tondu ni kuri njanjo ya pneumonia no ona wikite maundu macio mothe ri dalili cia pneumonia ni kindu mundu onaga dalili cia pneumonia ti kuhaya kuhaya ti dalili ya pneumonia kuhoma ukona mwana ucio ri breathing yake pattern ni araheha na ukona githuri giake ni kiraingira thiini na nja oguo tu na fever otherwise kuhaya ti dalili ya pneumonia uria twiciragia ati hena karuhayo murore pneumonia no pneumonia ndungirigwo as a mother uguo tutige gwitigira tureke ciana citu igie na vitamin D tondu iyo ni njira ingi ya kugiririria pneumonia na ni wona tureka opposite gukunikania handu ha ureke mwana aume nja ote kariua ona wa mutwara nja ena murengeti ureciria riua rikuingira atia common sense Murari wa Kameme tugithiete na mbere guthina mbere kwariri na ndagitari ciigi thiku ngiri cia mbere thiini wa mwana ni watwika ongithie mwana wega na kinya ni haria hakure irio kumuhekeria inyue muraria nigetha mwana ucio agikorwo akiri na ogima mwega wa mwiri na oho he mirimu ta homa gikoragwo iho mwana angikihingana ni mutatirie gacumbi na ngikorwo ni akihiuhite kana ni araremwo ni kuonga hindi yo no ukiguthuke thibitari na ni arathi na mbere na gutaria uhoro wa murimu wa pneumonia na fata wa gugiotariwa ni guthi na mbere na gututariria tugithie na mbere guku thiini wa foi wa rikira thiini wa Kameme TV na ndenda gukumenyithia cingi Edinburgh College of Medical and Health Sciences, Animal Health, Business and Technical Studies uria ni thukuru wa kiriu wi mwena wa Murang'a town wi kundu kwega kuhorerirwa guthomera mena library na rabu ni cia kiriu na hostel cikiri okuo mena intake rathie na mbere thiini wa mweri wa September intake ya September na thiini wa kothi citiganite cia diploma na certificate na nicio clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, catering and accommodation, hospitality management, tourism, travel and business studies, journalism and media studies, business management, human resource management, electrical installation, hairdressing and beauty kana cosmetology, fashion and interior design,
animal health and crop production, aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Nigetha wĩke diploma in health sciences ũrabatara grade ya C plain, na nigetha wĩke kothi cingĩ ũrabatara grade ya C minus, na nigetha wĩke certificate courses ũrabatara grade ya D plain, na nigetha wĩke kothi cingĩ ũrabatara D gũcoka na thĩ. Bithi nĩ hũthũ na no ũrĩhage o kahora. Ũngĩenda kwaranĩria nao nigetha ũmenye megiĩ mũno makĩria, ririkana no ũmacerere kũrĩa mwena wa Murang'a mang'ethanĩre Murang'a University, kana ũmahũrĩre thimũ kũgerera 0711 607 607 0711 607 607. Mena intake ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere ya September, koguo mahũrĩre thimũ Edinburgh College Breaking Barriers nigetha ũkorwo ũgĩkĩnyitanĩra nao mathomo-inĩ maku. Tũgĩthiĩ na mbere, ndirakũririkania atĩ niĩ Nonsizi Wang'ethe nĩ ndirakũnengereria mbeca ciringi 100 mbeca bari ngakũnengera ũguo nigetha ũkorwo ũgĩteithia mũndũ wĩna mbeca. Kĩmuigaga ũrugarĩ wa mbeca nĩ ũkoragwo wi different, na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria. Waingĩra thĩinĩ wa M-Pesa yaku, ũrathiĩ harĩa he paybill ũgekĩra 5704007 account name, ũgekĩra Jaza mbeca ũgekĩra ciringi 100. 5704007 account name, Jaza mbeca ũgekĩra ciringi 100, na ũgakorwo ũgĩkĩhotanĩra mbeca ciaku, na gagũkĩra ũgaikara hakuhĩ na thimũ yaku nigetha ndakũhũrĩra thimũ, ũgakorwo ũgĩkĩigua, ũkageria rimwe, ũkageria merĩ, ũkageria matatũ, mageria nomo mahotana. Ũgakorwo wĩna kĩbande gĩaku nigetha ũkorwo gĩkĩamũkĩra mbeca ciaku. Ndagĩtarĩ, tũgĩthiĩ na mbere na mathaa maitũ nĩ matũtindĩkĩte mũno, ke twambe tũhutie ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩbacĩrĩra irio cia mwana waku, kana kũharĩrĩria irio cia mwana waku. Nĩguo nĩ kũruga na maguta, tondũ wiga arĩage kĩrĩa tũrarĩa. Nĩguo wagĩrĩirwo nĩ kũharĩrĩria irio icio atĩa? Kũharĩrĩria irio cia mwana nĩ ũndũ mũhũthũ. Akorwo we nĩ ũrugaga na maguta, no sawa. Mwana ararĩa kĩrĩa ũrarĩa, kĩrĩa kĩ nyũngũ-inĩ yaku ũrute kia mwana, tondũ ndagakĩmenya gũtanuka rĩ, ndũgĩkĩate na kĩrĩa, ũmonde na gĩciko na gathubu. Ũhoro wa blend irio, wĩ tene gũtiakĩrĩ na blender, nĩ gũtigana. Ũhoro wa gũcunga irio nĩ tũgerie gwĩka atĩ, ũngĩenda kũmenya kana mwana ũcio no arĩe kĩndũ rĩ, tageria kũhihinya kĩndũ kĩu na ciara. Akorwo nĩ waru, akorwo nĩ ngima, okorwo nĩ ũkũhota kũhihinya rĩ, onake kĩni gĩake no kĩhote kũhihinya. Ũguo akorwo nĩ indo ta nyama rĩ, waciruga ikorwo irĩ soft na ũtamburure ũguo rĩ, mwana mũnene nene nĩ akũhota, ta mwana wa mĩeri 8 nĩ akũhota kũrĩa. Ũguo reke ciana irĩe kĩrĩa tũrarĩa, tiga ũhoro wa marenge. Kũrĩ ciana iheagwo marenge, ona nĩ ngũrora mwana ũyũ nĩ wa marenge, gũkũ moko nĩ yellow, mwana ũcio ahana yellow o ita irenge, na ti ũthiũ, titawe kana tani, tondũ tũkĩhana marenge, no moko gũkũ ũkona yellow, tondũ mwana ũcio arĩaga marenge mababaĩ. Ũguo nĩ kuonania ndarĩ na nutrition. Ũngĩenda kũmenya kana thani yaku nĩ balanced rĩ, thani yaku akorwo ĩna marangi maingĩ, ĩna ka brown, ka yellow, ka white, ka green, ĩyo nĩ balance. Ũguo na mwana rĩ, nĩ arĩ balance. Na nĩkĩo wonaga ciana nĩ arakũrũmĩrĩra ũguo ũrĩa gĩciko kĩrathiĩ, tondũ arona we no nyama ũrarĩa, na irio ciakwa itiranunga, na ciaku nĩ iranunga wega, no ciakwa cihana kĩndũ kĩngĩ itarĩ ndona. Na nĩkĩo wonaga nginya ciana imwe ona itio irio nĩ ndũĩ, kona mwana aheo irigũ arĩ cia nĩ toĩ, tondũ menyerete gũkimakimĩrwo, onaga kĩndũ kĩhana gĩthubu. Ũguo tũhe ciana irio iria tũrarĩa, na ĩyo nĩyo gũkorwo ĩrĩ balanced diet. Ndagĩtarĩ, tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, tũtarĩrie bata wa maĩ harĩ mwana, na mwana igwo nĩ kũ-introduce kũnyua maĩ. So maĩ nĩ mateithagia na digestion, tondũ nĩwona rĩu nĩ ũrahe mwana irio solid, ũguo no nginya ũmũhe maĩ, na ti atĩ maĩ maingĩ, nĩ ũkũmũoba tũĩ, na nĩ kũrĩ irio igĩkoragwo na maĩ, ta watermelon nĩ matunda mena maĩ, na mwana gũtirĩ itunda atangĩrĩa by the way, nginya macungwa, nginya kĩ, ciothe. Irio iria we nĩ ũkũ-determine ũrĩa mwana waku akũrĩa, ũthiĩ na pace ya mwana. Wona mwana nĩ arenda kwĩnyitĩra kĩndũ, tiga kũmũgiria. Akorwo nĩ icungwa ũrengarengete, no ahote kũrĩa icungwa rĩu, akorwo nĩ ũrĩtinangĩtie ũndũ rĩtangĩmũita. Ũguo maĩ nĩ important kũhe mwana, no ti rĩrĩa aronga. 6 months twa introduce irio, namo maĩ moke hau.
Okay. Itare mathaa maitu nĩ matutengeretie mũno makĩria na nĩ ndereti tũgwĩthiĩ na mbere tũgĩtwarithagia na mbere tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno tũgwĩkaba. Tũkĩhinga arĩria ciugo ciaku cia mũico harĩ kamera kwĩ mwĩroreri kamera ya mbere na ũgĩtwĩre mũndũ angĩkenda gũkuona rĩ angĩkuona kũ nĩ kũrĩ namba kana nĩ ũkĩũragĩrwo thimũ nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie. Tũkĩrĩkĩrĩria ũndũ ũmwe ingĩenda kũririkania athikĩrĩria na eroreri thikũ cia mbere ngiri cia mwana kuma arĩ nda-inĩ ya nyina nginya mĩaka 2 nĩho tombo ũkoragwo ũkĩbomwo na kĩrĩa ũreka harĩ mwana ũcio thĩinĩ wa mĩrĩre na thĩinĩ wa interact na mwana ũcio nĩcio cikũ-determine maica mothe ma mwana ũcio. Tũhe ciana irio ũrĩa kwagĩrĩire, tũmongithie ũrĩa kwagĩrĩire na twarĩrie ciana citũ. Tiga gũtigagĩra mwana waku TV. Ciana mĩaka 2 ona matiagĩrĩire gũkorwo makĩrorera TV. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ ndĩrona mũno harĩ ciana citũ. Mwana atũraga akĩrorera cartoon na ĩyo nĩ interfere na development ya brain. Na nĩkĩo ũrona ciana nyingĩ nĩ iracererwo nĩ kwaria, makaria macereirwo tondũ matiaragĩrio matũragio mbere ya TV. Ũguo twarie na ciana citũ, interact nao, tũtige kũmatigĩra cartoon, tũtige kũmatigĩra Baby Walker nĩgetha makũre ũrĩa magĩrĩire. Na ngĩrĩkĩrĩria reke njuge ndĩ ndagĩtarĩ wa ciana ngoragwo Aga Khan na namba ciakwa cia thimũ nĩ 0707 883 200 0707 883 200. Nĩ ngatho mũno ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ na gwĩtĩkĩra rĩtana ritũ na ũgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra waku rĩ Ngai akũrathime. Thank you very much. Rũrĩrĩ rwa Kameme TV ngakĩhoka nĩ wakorwo ũgĩkĩnyita ũndũ ũmwe kana merĩ nĩ twakorwo tũgĩgĩthoma na atĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũkorwo angĩkorwo hena handũ ũtaragĩthiĩte ũguo ũtagĩthiĩte wega nĩ ũgũkorwo tũgĩkĩgarũra nĩgetha ũgima mwega wa mwĩrĩ wa ciana citũ rĩ ũgĩthiĩ na mbere na kũgacĩra. Kwa ihinda rĩrĩ ngakĩona Kimũnĩ harĩire nĩ ũndũ wa gũtũtwara kũrĩa matũũra-inĩ maitũ tũmenye maikaire atĩa niĩ tuma na thĩinĩ wa ikereka rĩrĩa bũi warĩ kĩatha manjĩtaga Non-Sizi Wang'ethe nengererie kĩhumo mwaro tumenye matũũra maitũ rĩ maikaire atĩa. Tabarani ya Kameme thĩinĩ wa Rĩkĩratha ndũkae kũnyegenyũra mĩtambo.